Thank you muno Jeff na Nyox ni undu wa kujita rucini ruru. Yes. Tuke tumathe ugi. Wa mbere njuge gikuyu uga mugi ni mutare. Yes. Nake muthungu akauga information is power. Nyambe ngeithie muthikiriria wothe wa Inoro haria hothe yaruma Kenya yothe na ikaria kuria gwitu Nyandarua na makiria muno Njororoko kuria njiarirwo. Njoke ngiuke njuge maundu maya ma migunda ri ni maundu sensitive muno. Ungirora article 5 ya katiba yaragia uhoro wa lands. Na migunda yukaga maita matatu. Ni kuri public land, ni kuri private land, na ni kuri community land. Gwiciria riu kira turaririria muno haha ni private land. Yes. Tondu private land ri niguo mugunda wa mundu kiumbe. Ona gutuika government land ni uthiaga ukarotwo mundu. Yes. Ugatuika wa mundu kiumbe. Naguo community land ri ni no ya settlement. No tuke haha private land. Tondu niho maundu mothe mari. Migunda njuge igavanagwo ni mawatho maiganona. Katiba, constitution, ni turi na land act na the law of contract. Na ugithikiriria decision icio ciothe wagweta cia magoti ciibicaga na kindu kimwe. Ciibicaga na position ya the land act na the position ya the contract. Yes. Contract iyo ri mwaingirite o now. Hau niho turaria uhoro wa bona fide purchaser. Muguri uria right wa mugunda ucio. Umuthi Jeff no unyenderia mugunda. Yes. Na wanyenderia mugunda ucio ri na tucenjanie bia no korwo niwe registered owner na ndeka search kuria kwa migunda yathie ngakora Jeffrey Borithi. Yes. Andu ingi marekagiria hau itondu riri kwa migunda ri githe ndwa gika search na ni wona niguo makariha bia. No ni gwenda kuga atiriri due diligence ri ni uthuthuria wa mugunda. Yes. Na kuona mugunda ucio ri ni wao. Ni kuri kindu gitagwo green card. Green card ri ni card iria migunda eno ya freehold ri migunda yukaga maita meri leasehold iria gukomborithio miaka 99 kana 50 na freehold uria ni waku absolute. Ugithie green card ni ri ni kuona historical search ya mugunda. Mugunda uyu umire kwingania ugiuka kwingania. In the case of leasehold ugithigwe kindu gitagwo white card ri ni kuona mugunda ucio uria ukite. Gutira mata kana mugunda Nyox urendio ni kanitha. Kana urendio ura advertise media house. Kana urenderio street ni kana ni kambuni ici ciothe. Kiria kira matari due diligence ya mugunda ucio ri irakinya. No ni urakora wikite due diligence. Na ndako ndaheana ngerekano. Ni njuke ngore mugunda ucio ri uregistertwo Milka Nyokabi. Githi ukiregistertwo Milka Nyokabi ndira expect niwe kunyenderia. No riri fraud is real. Mukorathiite akoya ID yaku akagithia agagithondeka ID. Guthondeka ID githi kaundu kahuthu tota ATM kana ki. No haria ha bica akaruta bica agekira ya Nyokabi. Agathie wina ID number ya mundu ri kuruta pin yake cyber ni kaundu kahuthu muno. Agathie agathondeka taito. Taito gugithondeka ni kaundu kahuthu muno. Ito documents icio thini gugithondekagwo. Koguo Nyokabi ikarite haha Inoro ri mugunda waku ni kwendio rendio. Na ni masachi iria yekwo ri ithe ndwagithi kwa migunda akora ni Milka Nyokabi mundu uyu ni agiuka na kibande ni Milka Nyokabi ino niki na ni mwa transact. Riu gwenda kwira muthikiriria atiriri due diligence ni wega guthie makiria ya search. Number 1 andu aria mamenyaga itura ri ni ikaria itura riu. Na by extension ri ni kuri athuria ya nyumba 10 elder na chief. Deshua Jeff gwaku niwe onokorwo Nairobi ni turi concept ya kwaga kumenya neighbor. Handu ikarite miaka 5 ri hatari apartment ni hena neighbor mwena uyu niwe guku ni kwangania to kwa naumira kaundu niwe kuria gutari gwake ngania ni okaga. Koguo mundu ungi agiukaite mahiga hau ri ni ukuhurira ngania. The area chief and sub chief ni mamenyaga area icio muno. Koguo ni twiragwo atiriri thie makiria utware due diligence to the community. Na wike search yaku mugunda uyu ni wao. Then over and above that ifade thie kwa National Registration Bureau. Confirm kifade. Na no raithi ginya gukingira e-citizen nigetha urore mbica iria ya mundu ucio ri kana noyo iha ndu yo ni njira imwe yaki ya gukonwo. Undu ungi migunda eno ya succession ndauga fraud is real ukora
ni marathi nginya magafunji gikuo Yes. na magathondeka nginya death certificate atiriri magoka kugura mugunda mena death yaku no wewe ona matikwambia hau magathie magagithondeka death certificate Yes. magathie igoti-ini magafaira succession succession ya gifairo ri Yes. grant kauma ya kiuma ri magetua administrator Yes. magetera mieri 6 grant ga confirm ni gutikire mundu ra ki dispute succession iyo tondu gutikire another party Yes. confirmation of grant mahinda maria yauma ri Nyox wina right ya kwenderia Jeff mugunda na kaingĩ nĩ insistaga administrator akorwo we witness Yes. kana ona angĩ magathondeka wakuire na wiro yaku ĩgabũnjwo maũndũ macio mothe koguo kĩgũra mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũrerwo atĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa succession Yes. thiĩ igoti-inĩ case number this ngagĩthiĩ igoti-inĩ na nyukie Nyĩrĩ kana Gĩthũngũri o kũrĩa ngũthiĩ ngaperiusi bairo ngona nĩ marĩ mũtigairĩ rĩ etagwo Kĩmani wa Kamau na nĩ ma nĩwe ũyũ na kĩbandĩ gĩake nĩ kĩo gĩkĩ na death certificate nĩ ũyũ administrator nĩwe ũyũ nĩ mũriũ wake nĩ wona Yes. koguo rĩ ndiakĩrĩha mũgũnda na mũkora nĩ agĩthiaga na njuge fraud nĩ kĩng'ũki kĩngĩhũranwo nakĩo ta rĩu ngĩrora ngathĩti ya ũmũthĩ he ndiuga nĩ bengi ya Equity yatunyirwo birioni 1 koguo acio no akora maikarĩte handũ maga craft ũndũ mũũgĩ mũno koguo neno area no njuke haha andũ nĩ maraumia to mahinda marĩa wagũra mũgũnda ũcio mũthemba ũcio rĩ he kĩndũ gĩtagwo an innocent purchaser for value niĩ ngũrĩte mũgũnda na watho wa contract rĩ he kĩndũ gĩtwĩtaga preview of contract mũndũ ũrĩa tũingĩrĩte contract ĩyo nake angĩkorwo tũcainanĩire contract ĩyo na Nyox na nĩtwendanĩria na mũgũnda warĩ waku Jeff we gũtirĩ handũ ũrokĩra angĩndunya kana ndĩmũtunye hatirĩ handũ ngũgũkinyĩra na nĩkĩo decision ĩyo ya Supreme Court ũrauga rĩ ni decision ti decision ni njeru no ku interpret igoti riu ria interpret watho hatire kindu kieru ria rehe no kuga ria uga atiriri kuringana na watho wa contract ri nie ndagurire mugunda kuma kwi Nyox no ground imwe ya cancellation of the title ri ni agikorwo title ya obtainirwo in a fraudulent manner agikorwo turugano tu twiri ndaheana twa gubunji kibandi ka gubunji gikuo ri ni tu atumirite kuma kuri we ri title yakwe gukanjwo na we ucokerio to niwe mwene mugunda nie ndirwo rungu rwa watho wa contract ri ndengerie Nyox njoke riu tugithie watho wa criminal criminal matter ri the whole idea ikoragwo kodita nĩ gũpanish mũndũ nĩgetha tũgirĩrie society andũ matigeke ũkora ũcio koguo nĩ ũkoragwo rĩmwe andũ nginya nĩ manoga because you will gain nothing from it tiga ohirwo na kuohwo ndũ rĩu niona ndirĩ kũu tondũ ndĩrenda kũrikaba mbeca ciaku rĩu ũguo nĩguo gũikaire mĩgũnda tareke tũrore ũhoro wa ithuĩ agũri tondũ tũrenda tũrĩkie twehereire wa mbere tũtikwenda mabũndi macio tondũ kwambia kwĩrwo gakarĩ tiga ũguo ithuĩ Jeff na Nyox mũgũnda ũcio ũtigarĩte broti ithatũ tu maguta maĩ na thitima mekuo barabara arabu hau hakuhĩ hena cukuru tũrora ithuĩ wagi wa kwenda kũnoga tondũ ndĩrauga atĩrĩ ndagũra mũgũnda kũrĩ we niĩ ona ingĩthiĩ kũrĩa bũndi rĩ ngũthiĩ nyone mũnene wa kũu ũguo ona ndigũthiĩ bũndi ĩgacoka ĩgatuĩka nĩ ya backfire maũndũ merĩ ta rĩu inyuĩ as advertising agent mwina contract no rĩo mũnengerete mu advertise so you are nowhere in the contract of ownership ya mũgũnda so you are just innocent media personnel doing your work nĩ wona haya ũyũ ũrehete nyamũ ĩno ya advertise rĩ na ũyũ ũragũra rĩ acio nĩo me in a contract na agũri aya rĩ nĩo marenda kũgerera kĩndũ gĩtagwo high jump ku avoid kugerera mitaratara iria yagiria na kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo rĩ nĩgetha ma save mbeca ũragũra mũgũnda wa milioni 5 no ndũrenda kũrĩha stamp duty ndũrenda kũrĩha wakiri nĩgetha gwĩkĩre due diligence nawe ndũrenda kũnoga gũthiĩ ground thiĩ nginya ground na jirani ngira kwa jirani mũrie mũgũnda ũyũ nĩ ũĩ mwene thiĩ kwĩ the area sub chief ũgũkora hĩndĩ ciothe okorwo mũgũnda wĩna cira area sub chief no nginya akorwo no nginya makorwo na nĩ mamenyaga mũno tondũ hihi mũgũnda ũcio rĩ kwana rũĩrwo hau kwana umĩra kaũndũ na andũ no ignorant nao mũndũ nĩ eragwo atĩrĩrĩ by the way broti ĩrĩa ndũkagũre nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo bara no kauga angĩkorwo ĩkoragwo bara na ikarĩte hau mĩaka 10 reke riski ũgakĩgũra mwaka 11 rĩ
ikaringwo ukambia kurira koguo ri kugera njira cia shortcut muthugo uga cheapest expensive itikira tu mahinda maria wagura mugunda fuata mitaratara thie nginya Kenya Revenue Authority riha nginya stamp duty riha maundu mothe nigetha ki ukorwo wina ka process gatheru ona ungiga kuma na thutha ugithie igoti-ini ri he ciuria ikaricwo na ni ukahota ku respond cio ngihutia hau ugire Nyoksa ugathi gwika na approval ciothe cikoneka hindi ciothe ugika due diligence migunda ni rihagirwo kindu gitagwo rates na land rent icio ni under leasehold rates ni cia kanjo rent ni cia national government koguo ri tathie nginya gwa kanjo rora ki register tu angikorwo ni nyingirie thitima ri thie nginya Kenya Power it cost you nothing thie nginya kwa Nawasco kana Nyawasco kana kuria guthie rora mai ma register tu there is no crime which is perfect kaundu no kari yumeria na nikeyonanagia very good twina wakiri Wachira Waiganjo turarora uhoro wigi maine uthuguri wa ngundu gwatane tondu guko kirima-ini tuiguaga andu eka ngundu taru tuikurukite ithuothe kuria gicua-ini thiku ici ko turagura na guku kuraya no thina ni ati mukenderio mugunda mugaka na mwa invest mundu akoya roni rucine rumwe ukona tumemedi ta nyumba ndonire kimumuruira a multi-million value ya nyumba iyo igacoka igatuika ya momuro in a day wira wa mundu ria imite ringi miaka 10-20 agathia koya roni wakiri Waiganjo agacoka agatuika ati kaundu nyumba yake yothe investment igatuika ya momorwo thi na tugatuika mundu cirauga nie ni twarorire ni ndekire search maundu ma mothe mari mega tukorania thirikari yo itemi riayo hari protection of its citizen against maundu ruta mau ikoragwo yana role yao na no tumasu ugirora thirikari ri ihonge ithatu ni tuli executive judiciary na legislature na bearing ya maundu maya mothe ri ni mawatho maria mathondeketwo ni parliament Arada Act icio turauga katiba icio a law of contract icio ciothe implementation ya mawatho macio ri ni executive implementation na hau ri niho ndiroka kiuria kiu Nyoksa woria kana tuthite thirikari to ni kumanisha there is failure in implementation na hiria twakora in this implementation judiciary goka as a dispute resolution mechanism thirikari ni thitangagwo nikio kwi wabici etagwo the office of the attorney general tondu yo ni wabici ya kudefend thirikari na ugiuka macira ma criminal the equivalent ni wabici etagwo the ODPP the office of the public prosecution nona acio nio madefendaga maprosecutaga macira maimaramari tondu thirikari wira wayo ni go protect citizen yayo ungirora cira criminal hindi ciothe ri ndukoragwo na wakiri waku ni thirikari tiga hiyo kendire wakiri waku watch brief kuona uria kurathie tondu ni uigiririki wa thirikari go protect andu woka maundu maya civil haria ni weka due diligence kwa thirikari cira wari cio kimau ri mundu mahurirwo nyumba na nginya kwa lands maundu gukerwo gwi forest ni wona yo riu ni case ya thirikari direct tondu thirikari ona tigeta mugunda uyu turari uhoro waguo uyu wa the Kanyotu family ni tuthie haya tuthie mugunda uria murero uyu wari wa thirikari kiari githaka no thirikari iyo ri nikuo twathie twakora lease ni cia heanirwo mawabici mau ma thirikari twakora nginya ni mwekire search na mwina search cifuatanite no thirikari iyo ri niyo yoka kumomora kuga mugunda uyu wari ki forest ugakiuria mwari kumutio wari forest in such cases ni muthitaga thirikari tondu ni wabici cia thirikari cia heana all the documents unlike cira uyu ngituraria tukauga a bonafide purchaser ukerwo ukwirwo utengerio ria wakwendeirie haha kesi teno ya lease ire ya heanirwo thirikari gacoka kuri claim mugunda ucio ithe kauga ni wa reri ni wa icio ciothe parastatal Portland wa thirikari kana wa Portland ni wona iyo riu ni muguthie muthite thirikari immediately na katiba no ya 2010 ri it is the best thing that ever happened to judiciary ri ni koragwo the last line of defense no ithie rugamie thirikari mutikamomore manyumba macio na judiciary ni gucirithia thirikari nginya finally yuge atiriri andu aya ri me hau by right kana mukimarihe tugikiria ngororaga cira ucio wa twaritwo kuri igoti-ini ria appeal
24th June of 2021 ucio wa Kanyotu ucio wa Dina Management account ya Mombasa tathikira but touching on the same property. Yes. Dina Management Limited ile ni mali appellant County Government of Mombasa, Chief Land Registrar Mombasa, Director of Surveys, Director Physical Planning na Attorney General. Githia ndo cio ruothe matia ne thirikari. Ne thirikari yothe yagithitangwo. Yes. Uguo nie ndagura ri tondu ndagurire mugunda haria Ruiru. Uguo title yaumire ko. Githia umire kuri thirikari. Riu tugicokereta twire atiriri igutiki hinda rigana kana andu acio makauma kurira kana thirikari ikauga atiriri hatiri na bara ni mwagurire mugunda ni mwaguthirwo indi nigetha riu muhote gukorwo mugithi na mbere na guikara haha ri rutai mbeca ringi murihe mugunda murihe weru Jeff arihwo weru kana Kanyotu's family irihwo weru he mundu turathoma garugano rwake arakite nyumba ya 35 million agurire cia igiri ageka nyumba kirorerwa riu akirwa 34 million akirwa riu ri hatiri no problem we ni sawa no we ndari guikara o hau nyumba-ini iyo ri gura ringi riu ri ni ri ndakihitiirie kuna ni ndakirutire wira wakwa reke twambe tuikirie muthikiriri na tugicoka tukiongerera hau ri turanie tungigura twagirwo ni kugura na market value current kana ya hindi iria ithuĩ twagurire mugunda ucio tugiuka twina wakiri Wachira Waiganjo speaker wa Korea Nyandarua County turaria cia thuguri na SMS yanyu ni ku 22989 ni tondu Kenya aingi ni mekorete ruo-ini taru tukiaria ni turamenya kuri andu marahenu kwa ngoro kwi mundu wiguaga cia nyumba ciario ngoro yake ikarugama tugicoka thaka idatari kuraya we muciini wotugi na utana muthikiriria nitumenyaga ati githomo nikio funguro ya maundu mega gwa kahinda ka miaka 5 INM Foundation ruguru wa INM Bank makoretwo magitigirira ati mbeu njithi ni makorwo magithoma uria kwagiriire kuma gukorwo makirora maundu megie digital scholarships na to uguo tukorwo arimu na kuma empower na kumahe githomo kiingi na tugaga ati kindu gigwitwo muthingi uyu ni wa gutuma a Kenya makorwo makiruta mawira nginya na nja wa bururi ta imagine bururi wa Kenya kuria mundu wothe mbeu njithi agithoma na kure na hote gukorwo agitherema ucio niguo wira wa INM Foundation ari gukorwo makigithia githomo-ini na tutirugamagira hau muthikiriria ni makoragwo mena maitho kundu kuingi na ngwataniro na andu angi aria makoragwo magiteithaniriria nao hari uhoro wa kugacirithia githomo tugikungwira miaka 5 muthikiriria ni tugukuria unyitanire na ithui nigetha tuthi na mbere na guthondeka muturire mwega kugerera githomo oro ndumwe na mwikire wa maundu nondu wa uhoro makiria muthikiriria ni wega ungithie kuria iambankgroup.com foundation INM Foundation tugaga learning growing thriving wenda maundu maku magire wenda gukorwo kinyita itemi thie kura kwa INM Foundation uhote gukorwo kinyitanira nao hari maundu megie githomo riu ri thaa igiri hitukitie wega ndagika 37 na mo mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal umuthi. Eo ndomereri umaito. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe
bũrũri-inĩ na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Itigitie ndagika 15 nĩ tũgũgũthomera marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ. No reke tũigue ũrĩa andũ maraikara magĩethaga mbeca oro kahora kahora. Rĩu tiga kwĩhe stress, tiga gũkomba itũra atĩ nginya andũ othe rĩu wathiĩ kĩama ndũngĩarĩria atumia tondũ nĩ wakombire mbia ũkĩremwo nĩ kũrĩha, rĩu anga ũteng'eragio. Rĩu tũrakwĩra komba na njĩra ya gĩtĩo na twaingĩra kwa Berry App. Berry App gũkũ ũrathiĩ ũka download. When you download kũrĩa kwa Google Play Store ona kana App Store, rĩu we nĩ ũgũkorwo ũkĩhota gwĩtungatĩra mathaa 24 harĩ thikũ 7 nginya 1,100 no ũkorwo ũkĩnengererio marĩhi ma narua. Nĩ ũkoragwo ũkĩhonokia mbeca neno nayo nĩ maheanaga nginya marũni ma mweri ũmwe. Ũrabatara o M-Pesa statement na ID number yaku. Nĩ karũni gake ũrabatara, tũkauga nĩ Berry App. Nĩ rũni rwa athukuru Berry App, nĩ rwa thibitarĩ Berry App, nĩ rwa kaũndũ kwendaga nginya kũgũra indo cia ũrĩmi Berry App. Rĩu gũkũ tũrakwĩra atĩ nĩ ũkũhota kwĩbanga. Berry, more cash, more life. Nĩ ngatho na nĩ ndacoka o rĩngĩ ndagũtwara kũrĩa kwa andũ megwĩtwo I&M Foundation. Climate nĩ yacenjirie na gũtuĩka ndĩronire mũthuri ũgwĩtwo Donald Trump akĩmĩhũra. Ũhoro wĩgiĩ kũũmĩrwo, tũgakorwo tũrĩ na kwaga mbura kwa ihinda iraya, tũgakorwo tũrĩ na kĩguũ, andũ makarenganga mĩtitũ na maũndũ maya nĩ matũhutagia ithuothe. Harĩ na ũhoro mwega gwa kahinda ka mĩaka 5 I&M Foundation marũgamĩrĩirwo nĩ I&M Bank nĩ makoretwo magĩkinyũkia makinya ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ, kũgitĩra ihumo cia maĩ, kũgitĩra mĩtitũ itũ, na to ũguo tu gũcokereria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ wa ciana citũ iria igũka thutha-inĩ. Andũ aingĩ mũno ta community na anyiti itemi othe nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria na tũrona ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩhutia andũ othe. Na nĩkĩo tũrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitanĩra na gũtigĩrĩra atĩ twĩna bũrũri mwega wĩna ihumo cia maĩ na mĩtitũ. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ I&M Foundation makoretwo marĩ mũhari-inĩ ũcio wa mbere gũcenjia mĩtũrĩre. Rekei tũkũngũĩre mĩaka 5 ya kũgitĩra ihumo cia maĩ, kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ kana nĩ tondũ wa ciana citũ iria igoka. Kũmenya makĩria thiĩ kũrĩa kwa imbankgroup.com foundation ũhote gũkorwo ũkĩmenya ici na ũhote gũkorwo ũkĩmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũthikĩrĩria ũngĩkorwo nĩ ũkwenda maũndũ maku magĩre. Nĩ ngatho tũgĩthikĩrĩria kana tũgĩcokereria mũthikĩrĩria. Nĩ reke tũcoke kũrĩa kũrĩ ciũria iria tũkũrĩtie wakiri nĩgetha thaa 3 ĩgĩtigaria ndagĩka 10 na cigana ũna ũguo tũke tũrore marĩa tũharĩrĩirio. Wakiri, ciũria icio tũgũkũrĩtie nĩ cia bata mũno. Thengi mũno Jeff. Ngwambia na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa kĩũririo kana thirikari nĩ ĩrĩhaga nayo yaga kahinda kaigana atĩa kũrĩha. Kwĩragwo ciragwo na ũngĩ na nĩ wega kwerewa bũrũri ũrĩa tũraikara. Ta rĩu nĩ ndamũthikĩrĩria ngĩũka na njĩra na mũkĩmuramura magathĩti mũkuga a nation in crisis. He priority cia thirikari. Nĩ tondũ thirikari ĩyo noyo wathitange kũrĩhe. Ũngĩrora thaa ici rĩ, health sector
Igi mathibitari ni ku withdraw mara withdraw. Kiuria ni riri thirikari ikwamba gutwara mbeca mathibitari kago compensate. Ugiro education sector student ni kugoma maragoma na ma lecturer ni kugoma. Thirikari ikwamba gutiga kuriha ma lecturer yuke aberi he Jeff Town atunyirwo kagunda kana egwika atia. Ugiro account story de speaker ni gota kwaria na authority ri. Tura receive disbursement ya Agastira. Koguo turagirwo ni kuriha mishara ya Agasti. Koguo August September ti arihe ciothe. Thirikari ikwamba kuriha staff ayo kaguka kuriha nyoks kagunda watunyu. Ni wona ugirora ri we are in a crisis ya debts. Na budget itu running over 2.4 trillion na mbeca iria nyingi turona turariha mathiri. Thirikari ikwamba kuriha mathiri niguo ndigagitahwo. Kana ikwamba guka kuriha Jeff kagunda ratunyirwo. Njuge atiriri gikihotori ni wagirirwo ni kurihwo ni thirikari. No mundu mugidari mihere ohoro. Maundu macio ndamba ndauga ri onawe ko niwe gwaku ri ungiamba gwikugura irio kana ungiamba kugurira ciana icio irio i kaguka kuriha wacira wa iganjo kagunda muroranirie ringimuriha. Koguo kiuria kiu ri ni kirecokia. Ona thuri aria mathitanganire mau anga Ngeretha ngana ko mathire marihwo nginya umuthi na mari igoti-ini. Koguo ri ni ugithita thirikari no menye ndungi execute against the government ndungitaha thirikari. Koguo gucire urikie uheo decision uikarage na judgment yaku mondo. Koguo kihonia kia maundu maya nyoks witu ri ni riri ni twike due diligence dito na twikire twitikire gufuata mitaratara. Reke tuthi kwi mawakiri na kwina mawakiri aingi muno reputable nigetha makugereria ki. Na by the way ni wega muno ugikirwo ndu ni mundu wothe onokoro nduri professional in that area tageria kuelewa kila kindu. Tamwire what is the sense in this. Bere ya search ni kiguthiaga tungimenya ati wari wao hau kabere. Macio ni maundu maria basic. Joke njuge undu ucio ngi hekiuria nyoks woria kana tari ukirwo rihe mugunda kuriha na current value kana na the market value. Wa bere umenye ino ni discretion ya mundu. No amenya ono ucio ungi urakwira rihe no gutunywa tunyitwo tawe. Koguo nenge gitumirite mugunda ucio. Koguo ndungi muriho uria wagurite tondu mugunda ni wake is a bona fide purchaser. Koguo kumuriha na the current kaneritie ogerere auge ni ukundiha maita meri kana momore nyumba eno. Ugwika mathabu nyumba ero iraria milioni 34. Ugwika mathabu ringi mugunda ni wa milioni tuge ta 10 kenda agurite kenda tuge mundu yakwire ndeha milioni 15 ugwika 12 ugwika mathabu uge atiri rekende ici ithatu nyumba eno ndikagwe wambie zero ukite. That is one of the characteristic of a failed system. System ni ifirite. Othikire onyitire ro ogu hau twambe tuthomero mona tuhariririo kihanda wega tha ithatũ tuke turania atiriri ingikorwo ndire na mbeca ni mwenyewe riu Jeff Kuria na nyumba yakwa ni ya 34 no njarie na mwene mugunda uyu ndimwire ambe etererei nyendie tondu ndikire na milioni 5 ati handu njigite njetereire mugunda ugakitahwo no manjiguire jeterere kwendia nyumba ĩyo nyone mbeca kana guguthia ate tugicokereria tugucoka turania atiriri ta riu nie tuciaranirwo nawe na mugia na ni twagairwo mugunda na nie ni ndirenda kwendia wakwa na riu gwacoka gwatuika atiriri ati asa na ni wagairwo na nginya wina title baba ni augite ndukendio na already nie ni nyendirie wakwa na gukerwo uyu mugeni woka ndegwitikirio nginya ni aya tondu ni kwari uhoro ucio coka ugaikara atia kwari na mugambo kwari na maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ikihanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ maya nĩ mũtũharĩrĩirio arwaru aria mareheire mũbango wa SHA kunyamarĩka thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na cia mĩceni tundu ya thuri agĩkũyũ gũthingata atongoria a mĩaho yothe metheme na ũteti wa kũmenithania mũingĩ na arutwo a university kwenda thirikari ĩteithũrane mũgomo wa arutani ao arĩa magomeire wĩra magĩtia nyongerera ya mĩcara. Macio mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka kenda. Twĩna wakiri wa cira wa Iganjo na tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda harĩ kambuni ĩngĩ ĩrĩgĩte kũgũtha andũ ciringi bilioni 1 na andũ acio nĩ morĩire. Harĩ kambuni ĩngĩ ĩrĩgĩte kũgũtha andũ gũkũ mĩgũnda na ĩkĩmaringa mbia mbia makĩringwo biũ. Na no kũrĩ mũndũ ũtani ngahingũra kambuni ya kwendia mĩgũnda ndona nĩ gwathũka ngahinga kambuni na ngacenjia rĩtwa. Ũgacenjia ũkambia ningĩ. Tũcoke tũrore wakiri ũhoro wa niĩ ndendeirio mũgũnda. Yes. Ndĩna maratathi. Jeff nake nĩ enderio double allocation. Ndĩna maratathi. Ithuothe twĩna maratathi tũgacemanagia kũrĩa boroti-inĩ tũgĩaka. Rĩu gũkũringana no waita mahiga mbere. Kana wĩna icoka. Kenya nĩ ũrĩa wĩna icoka. No ite mahiga mbere ũngĩoke arogote ũtukũ. Kana mau niĩ njũke njake mũthingi. Njake na mau. Ino Kenya kwĩ ũici mũru. Kana ũitĩte handiko ũyũke aite rĩu mahiga marĩa mandarugo. Kenya gwĩciria ũici witũ nĩ high tech. Kenya twĩna maũndũ maingĩ mũno. Na njuge atĩrĩrĩ. Nyambie na hau twamba tuori ngũrĩtie kiuria atĩrĩrĩ kana no negotiate. Yes. Angĩkorwo ndũrĩ na mbeca rĩ na kanyũmba rĩ no negotiate. Kiuria kĩu rĩ ona ti kiuria ligo nĩ kiuria gĩbataraga kĩndũ gĩtagwo ideal alternative dispute resolution. Yes. Nĩ kiuria kĩa goodwill. Tondũ no menye by the way Jeff hĩndĩ ĩrĩa mwatwarana igoti-inĩ nĩ gũkoragwo na bad blood. Tondũ ũcio nĩ mũgũnda kwendeirio Nyox. Nyox egũkwendeirie nawe wanyenderia ndoka, koguo nĩ twagiana mũno. Koguo already tũkĩrĩkia rĩ nĩ tũnogete ithuothe na tũmenaine tondũ twatitimũrana mũno igoti-inĩ. Nĩkĩo wonaga cikĩmomorwo tondũ ko gatagatĩ-inĩ mũndũ ndokire ngĩria rais na by then kũgũthwo ndagũthirwo. Reke njikare thĩ. Nyox nĩwe wagũthira mũgũnda ũyũ, ke njikare thĩ nawe twaranĩrie nĩ ũkũhota gũ create goodwill. No ngĩrora kĩrĩa gĩtũmaga tu avoid litigation rĩ, litigation nĩ mĩtaratara, nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria nĩ mĩtaratara ya igoti kũrĩa mwatwarana igoti-inĩ. Nĩ tondũ cira wothe wĩgũthiĩ igoti-inĩ no karĩka. Andũ makĩrĩkia marĩkagia mamenanĩte mũhotwo na mena marũrũ. Koguo rĩ ũgĩũka kũ negotiate na mũndũ ũyũ rĩ nĩ egũkwĩra mbeca iria ciothe ndatũmĩra na wakiri rĩ tamba wĩke atĩa. Ona angĩkorwo nĩ arahetwo cost nĩ igoti-inĩ egũkwĩra mathaa marĩa mothe ndateri ndĩha. Mũngĩhota kũiguana rĩ the better. Ti offense kĩwatho ona hanini. Aca. Koguo kĩuria kĩu gĩaku rĩ mũndũ no eyarĩrĩrie. Ĩyo ti ũhoro wa igoti, ti ũhoro wa thirikari, nĩ ũhoro wa relationship yanyu inyuĩ rĩ ũrĩa mũkũhota kwaranĩria mũiguane na mũrehe athuri. Njoke thiĩ hau Nyoxoria ũhoro wa mũgambo. Mũgambo ndũkoragwo watho-inĩ. Ĩyo nĩ kĩndũ twĩtaga myth. Nona? Na nĩ tũgĩkiuga nĩ gũkĩrĩ kũrĩa ĩrutaga wĩra ĩkũringana na mawĩtĩkio na kĩ. The moment succession yeko. Succession ino yo mĩena ĩrĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga testate na intestate. Ĩrĩa ĩna wĩiro na ĩrĩa ĩtarĩ na wĩiro. Ĩrĩa ĩtarĩ na wĩiro rĩ thirikari kana ratha igoti-inĩ rĩo rĩũkaga rĩkagaya kĩ mũgũnda ũcio icio gwĩ ciana. Ĩrĩa ĩna wĩiro rĩ testate ũrĩa wandĩkĩte wĩiro ĩyo rĩ nĩ atigaga gaya na nĩ atigaga nginya appoint mũndũ wĩtagwo executor ũrĩa kũmanage estate. Haha nĩ tũgũka tũgĩe na mũndũ wĩtagwo administrator. Mahinda marĩa grant ya confirm no menye nĩ advertise in Kenya Gazette mĩeri 6 nigetha mũndũ wothe wĩna objection no alice objection iyo hĩndĩ ĩrĩa ya confirm na mĩgũnda yatuĩka transferred kwĩ individual niwe wĩke ũrĩa kwenda na mũgũnda ũcio kakwarĩ mĩgambo kagũtirĩ naya ariũ nyina na arĩa nyina matingĩũka gũkũingĩrĩra atĩ nĩ ũrendia kwĩna mũgambo. It's your property legally. Nĩwona kĩ mĩgambo rĩu mau nĩ maũndũ ma society. Kĩ mĩgambo mangĩ interfere nawe rĩ nĩũkũmatwara igoti-inĩ na madiscipline. No nyende kuga kaũndũ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria hau ha succession. Andũ nĩ mathiaga makagũra mĩgũnda wa succession. Na njuge rĩu nĩ ihĩtia rĩa kĩwatho grant ĩta confirmĩtwo
letagwo intermeddling it's a criminal offense na no ho miaka 5 tondu ni uthiaga ukerwo mugunda uyu ri rigi Nyox na Jeff muri brothers matigeirwo ni baba wao andu magoka magakwira ithuĩ ni Nyox ni Jeff na ni ithuĩ tutigitwo na tuiguithanĩirie mugunda uyu ri ni witu gura ukuona atiriri ni ma Jeff ni administrator Nyox ni sister yake koguo hatire kigirĩrĩria no gure no he maundu unforeseen utangikorwo wonete gatagati-inĩ ga succession muthiĩte wegeta na confirm wori waiga njoumire auge ni uyo na ndakire wa baba wanyu nituike DNA rĩu nĩ twanjia dash nĩ twanjia karugano uria wagurite ri ni orira tondu riri ni wacoka riu na guku wambe covwo tondu riu ri angikorwo ni ndeyongerera ri tuikaikaire ri Kamau akang'ethe nake ari witu aingire ni twatuikana riu nona karugano kau ni gekuneneha koguo ni kwenda kwira muthikiriria ndukanagure mugunda ona ni criminal offense grant eta confirmitwo na bado no advisable ona grant ya confirm Succession Act netikiritie kugura mugunda grant ya confirm after the 6 months but I advise a client akwa to ne agi confirm ori do register mugunda reke mugunda register na title yume ihenya ni yake muratengera ni uthia go kahenio hena aguri ta 10 ona ni mangirarihia irokoro ndukuri ho muthi karugano ka muthemba ucio njoke njuge kambuni ici rendia migunda ri cirathika he andu kindu gitagwo share certificate a certificate gathondeke wega gathakarie laminated gwenda kuga kani kanitha ka ni bishop ka ni muno kana no urendia migunda ndikagwo due diligence kanitha na ndikagwo due diligence makambuni ikagwo due diligence kwa lands na the only document yonanagia ownership ya mugunda iri ungithie nayo igoti-ini uthite ona okorwo ni thirikari uguo utorauga ti share certificate ni title okorwo nduri na title ina share certificate nduri na mugunda no kagia mugunda riria ukona title njoke njuge kindu kingi he sale agreement yandikanagirwo mutanagura sale agreement iyo ni sister ya title ndukana mite kiria yonanagia ri ni there existed a contract yariho muguri na mwiki atia mugikinya ni gutwarana igoti-ini beside title ndiganite gutwara na igoti-ini tondu kuragio atiriri ni kumwandikanire ino niyo yonanagia nginya uria warihire niyo yonanagia muguri na mwendia title atiri handu irakuonia muguri na mwendia icio gucoka kuria kwi green card na maundu macio koguo ni wega muno muthikiriria tutige kugura migunda itari na title na tutige kugura migunda ya succession grant ita confirmitwo no ngimenya grant ni confirm search uguthie igoti-ini haria registry operiusi fairo yo na thiko ici maundu ni mahutha huthu uria fairo ciaiyagwo tene itiyagwo tondu magoti ni mathiete virtue koguo proceedings ciothe ni ki recorded ni ukuhota guciona tareke turanie eteno tuiguaga ni ta ya society ni to kabini hindi turaguraga migunda muno kuria kabini kana kuria mabatha ugacoka ukaigua rucini rumwe ri aria mari akuo ni mamuruturura na mauga tutikumwenda guku ati nyu mukire mugituhenia to taru kabini urahuthagira uhoro ucio wa gutwika ati ni mauga muokire mugitake na ivete itu mugituhenia mugituia migunda itu no hindi yo ri tuokire na tukiandikanira na nginya tukitwika ni ndagia maundu kana mugunda ucio legally thank you guciria ngiambiriria ni ngugite atiriri hindi ria ngukuotaga article 5 ya katiba iria yaragia uhoro wa lands ni njugire migunda yoete maita matatu tuga public land community land na private land mautu kwaragia ni ma private land hawa turehe Nyox ri ni community land na ikoragwo nda ni kuri department kuria kwa rad itagwo ya settlement nona iria makiheagwo na makariha mugunda wa community land ri ikoragwo vested in the community na ni gukiri nginya na trustee a mugunda ucio kugura mugunda wa community ri challenge no nginya ngiumira tondu kideal na muingi ri ni muingi na ni kurehe aspects ya historical injustices mugunda uyu wale wa community angi ni mekuga matie involve ro minute-ini koguo maundu macio ni expected unless kwina structure clear muno ya community yo yothe na leadership community doing leadership na representative othe nigetha rimu agithi go challenge na igoti-ini ri ugethe duly registered trustee ni mari aya na minute ni cia kihitukirio na mugunda ni wendirio ki
legally no riu ri challenges ciayo ri no ta cio yungi tondu ona aya mokite ri angi no marioka mauge atiriri acio matiathuritwo wega ni director aria mikora waiganjo nio mari director aria magirire maundu mau matiagaga riu ri 2012 he kuru ndathire kugura mugunda fulani andu magurite we shares riu ma mundu akinyitwo ni gathina ri akona endia wake makigura we shares nitakuga atia andu manyitanaga omukagura mugunda gwatuika share yaku nino riu ndagura ndiakigurire share ya mundu thutha wa miaka 5 ri ndathire ngikora wetarire wa appreciating value ndathire ngikora ri wendirie othe riu ri hindi yo ngiwoka ri tukoerera hau thie wega thank you muno Nyox na thank you muno ni undu wa gukihekanya gaka na gwiciria muthikiriria ni akiuhiga makiria na ni wega kuthikagiriria tondu mugi ni mutare na no avoid kurusi maundu maingi muno ni tukoka nigetha turanie ona mutumia ni ndahikire gwakata na ndahika kuo baba gitiga agaya mugunda kana ndagaite mugunda na kata ringi ni kana ringi muthuri itha kahuruka kana kagia na thina family yawe kenda kumu cut out mundu ucio agirwo ni guthie kana mutumia we na twana twa tuhi ni athire no ni kuri mugunda no ciana ici ciari cia muci uriku no iheo igai thini wa mugunda ucio tugiuka hindi ngiri kana ona brothers makiuga we muiritu